Guku nĩ kwa Kikuyu podcast. Gatheti ya Nation nĩmokĩte na makaithori atĩrĩrĩ atĩ thĩinĩ wa State House kwĩna kanitha nene mũno ĩrakwo, kanitha ĩgũ cost 1.2 billion. Toro ũguo tu, kanitha ũyũ marauga atĩrĩrĩ ũgũkorwo na capacity ya andũ 8,000. The big question is, Ĩkai Kinara ena mũbango ũrĩkũ gũkũ kanitha ũrakwo within State House? No kĩrenderoria. Of late nĩtuonete mbeca thĩinĩ wa bill kana State House ĩgĩkĩrwo mbeca nyingĩ mũno, milioni ma mbeca kũ-renovate. We have seen ona State House thaa ici nĩ renovatetwo na ĩgĩkĩrwo ũndũ ũngĩ mwerũ ti ũrĩa yarĩ hau mbere. Ĩkai Kinara ena mũbango ũrĩkũ? Akenya nĩ mareactĩte na njĩra nene. The big question is, no ũgakorwo wĩ pastor thĩinĩ wa kanitha ũyũ within State House? Yetĩrĩrĩ, katiba ya Kenya yugĩte atĩa about a State House na worshiping center? Nĩ kwagĩrĩirwo gwakwo worshiping center, any worshiping center thĩinĩ kana within State House? The big question is, thaa ici kanitha nĩ wakwo, ĩhiko ĩrĩa president Mũithĩramu agoka, kanitha ũyũ nĩ gũthario ũgathario, nayo kĩrĩa gĩgwĩtwo kana na kĩndũ gĩgwĩtwo mosque wakwo thĩinĩ wa State House, kana kanitha ĩgaigwo kando naguo mosque ningĩ wakwo within State House. Tondũ no gũke president Mũithĩramu, what will happen? Kanitha nĩguo momoro ĩkamomorwo mosque yakwo, kana kanitha ĩgatigana nayo mosque yakwo hau kando, ĩgetha nao Aithĩramu mathiage thĩinĩ wa mosque ũcio metereire president ũngĩ ningĩ Mũkristo agoka, ĩgetha ningĩ kanitha ĩyo yambagie ĩgũkwo. You see, State House is a place, is a special place by the way. Na ndigwĩciria hena kĩpengee kiugĩte ũhoro wa gwaka in a worship center, be either church, be either mosque, be either ĩno ya hĩndĩ ĩtagwo atĩa, icio ciothe cia China ciĩtagwo atĩa? I don't think so. No, gatheti ya Nation mugĩte atĩa? Na by the way nĩngũmera ũrĩa andũ mareactĩte, tondũ andũ nĩ mareactĩte na njĩra nene mũno na andũ nĩ arakaru mũno. Gatheti ya Nation yugĩte ũũ: President William Ruto is quietly overseeing the construction of a massive church within the grounds of State House. President William Ruto is quietly overseeing the construction of a massive church within grounds of State House, Nairobi, in a move that raises questions on the constitutional separation between church and state. Moigwa, hena constitutional separation between church and state. Okay. Nation has seen detailed architectural design and drawings of the imposing structure that is expected to have seating capacity of 8,000 and the cost hundred of millions of shillings. Makigwa nĩ gatheti ya Nation nĩ yũkĩte ĩkaribĩra ũndũ ũyũ. Now, andũ nĩ mareactĩte na njĩra ĩmwe nene mũno. Remember, kanitha ĩno ĩrakwo State House, hingo ĩno kwĩna ũritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya. In fact, mwana story ĩno ya SHA, mũndũ ũrathire kũrĩa Nakuru County arĩ na tumor arerwo ndĩkũrĩte ũrĩa SHA ĩngĩmũrĩhĩra, atĩ nĩ nini SHA ndĩngĩrĩha, no nginya angĩingĩra mũhuko. Ũndũ ũcio nĩ ũrakarĩtie Akenya mũno. By the way, Kinara is doing the right thing at the wrong time. Angĩkorwo bũrũri wĩ sawa gũtirĩ na mathĩna, mũndũ nĩ ma economy sawa, kila kĩndũ gĩ sawa, Akenya matingĩraigwo mena thĩna. No thaa ici he is doing the right thing, tondũ kanitha ti mũru gwaka. Gũkũ ĩno nĩ kanitha ya Ngai na ndingĩmĩbinga onako katiba rĩngĩ nĩregete kana ndĩregete, but he is doing the wrong thing, right thing at the wrong time. Okay, lakini akona mpango gani kanisa inaundwa pale State House guys? Mpango ni upi ule? Andũ mugĩti guys, nĩguo andũ mareactĩte. Hena mũndũ etwo Mairũrĩ augĩte maũndũ mamwe ma augĩte ona niĩ ndikomete, no gatheti ndĩrahaka mata haha metha-inĩ. MC Tricky augĩte Wagonjwa wataenda kufanyiwa
miujiza State House, tuma zenye SHA haiwezi kulipa zipote. Kenda kwiraga story kauka tuma orosho rekikire Nakuru County moni orosho ugetrend muthenya wa ira ati SHA athi thibitari ya rero atire murwaru ucio ati tuma yo ndikurite kiwango kiria SHA ingigaramia ati SHA iragamira tuma aga ikurite gikiro kiganona no gikiro kiu SHA aigira muhuko. Naomi akaugo, this is not a church, it looks like a residential or a restaurant. Pesa ni mingi aki. Hena mundu ugite atiriri haha hena mundu ugite atiriri haha, Ruto is going to be the president of the Republic of Kenya come 27, where P is silent. Okay, kiugo P thini wa kiugo president ni resident we kuna mundu ugite will be a deacon. Hena mundu uritie a very good question na kiria kiria ngumuragia, who will be the bishop, pastor, assistant pastor and the name of the church. Eno wako bishop, pastor na ritwa ria kanithai ni ririku, tondu andu no mende kumenya ritwa ria kanitha rigakorwo riririku. Hena mundu uretwo Boro akiuga atiriri, I can't forget that Ruto was even crying in church. I can't forget that Sunday ndagirika ebethe kwa igo Ruto arete muno thini wa kanitha, I think ni atwika president oro uguo. Mugia kauga maybe he had a revelation. Dorcas told him that she had a revelation that they should build a temple for Papa Waroma. Ruto will be the God, their God. Count me in. I'll be the treasurer of the church. Will he manage to get all the way from Sugoi to State House for the service? Maybe Ruto is planning to become a bishop when President Matiang'i takes over. The next thing, atapanda mahindi huko. He thinks State House is his own property. Nedo malaria huko. Ogia kauga, mama kauga, eto mama. He wants more sadaka now. Shida ni hatujui kama wataabudu Mungu wa kweli. George kauga, the deacon will be Kimani Ichung'wa. One konyitanire. Naambia akauga atiriri, Kenya imekuwa boma yake, acheze. Gakauga, who says Matiang'i needs a church? Ogia kauga atiriri, even with 1 million advisors, one term is unstoppable. Ogia kauga, bidding altars we don't understand. Have I given you the go ahead? Surely. Oneguo akenya Maria Tete thini wa maundu maya. Hena andu maugite atiriri, ena mundu ugite o ati this guy is trying to make State House his permanent home. Okay, he mundu ugite those who are spiritual awoke, we can sense something else more than the physical church. This can be an altar which might have been raised for country. Don't know. Billionaire akauga he think God is found in buildings. Albert akauga, who says Matiang'i needs a church? Now, negwada nyue fans Akiko podcast muthie thiini wa conversation mujire maoni manyu, tondu riu uhoro uyu ni ukite ugatukania a Kenya. You see, Kenyans are confused as we speak. Na uhoro uyu ni uhoro murito, by the way. I told you, he's doing the right thing at the wrong time. Church is a good thing. It's a place of worship. Tondu Gai akoro kanitha-ini, but mostly God is everywhere. Not only in the building. The church is just a building. But what is kindu kiria kirahoyo ku niko kiramata. Church is a building. Kanitha gwako wone mwako, but niki kirahoyo ku. That's what matters. But he's doing the right thing at the wrong time. When Kenya is suffering, when Kenyans are crying, 1.2 billion. Egwa kwena maundu marekika bũrũri-inĩ wa Kenya marabata maundu mangi. This is a joke, by the way. But anyway, it is what it is. Nĩ ngathĩti ya Nation ĩhithũrĩtie ũhoro wa kanitha kũrĩa State House. Guys, it is what it is. Thank you. God bless you.